Na mbere na kunyitanira nawe Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Thini wa kwa ngoragwo ngita Wangeci Kariuki. Wangeci Kariuki thini wa Facebook page uthie ujethe na like page na nigetha twaranirie. Na thini wa Instagram nditaga Wangeci the brand. Wangeci the brand thini wa Instagram na nigetha tuthie na mbere na kwaraniria. Good morning, ni tafarira ya Rikiratha. Ikereka ringi riria tukoragwo tukiaraniria na kiugo kia Ngai. Tukiambiriria mwaka ni ndamwirire uhoro wa gukorwo ugiathikira wathani wathikire mundu wothe wigitwo iguru riaku kana ni mundu ucio waku kana no kwandikite ku kana no wi iguru riaku nginya mundu ucio gukoragwo na mwene kambuni kwina mundu ucio waku kwina honge itiganite ungiaga gwathikira wathani ucio umenye ukoragwo kiethera kirumi hari Ngai athikira mundu ucio tondu aigitwo iguru riaku tondu mundu urio muigite iguru riaku nionete eno hoti gugukira ono ngeigwa wina hoti gukira mundu uria wamuigire iguru riaku ni amenyire niwe arenda gutongoragia ungiaga gwathikira mundu ucio ni ukoragwo kirehera mathina maingi muno gukoragwo kiuga mundu ucio wakwa ni amenete mundu ucio wakwa ni na hihi ni kumuira muira na andu acio ni merehagira thina riu turariririo horo wa bururi witu tukoretwo muno twina thina ta gicigo kia Mount Kenya region na ni undu wa gukorwo hihi ni undu wa wathani kana ni undu wa wathani uria riho gakora andu kuri andu maragikorwo makiuga o mundu akienda kumenyeka kuri andu mararuta nyimbo nigetha mamenyeke ni mwena uyu kuri angi mararuta nyimbo nigetha mamenyeke ni o mundu akigwetera igweta akiyethera igweta riake nigetha amenyeke na nigetha akorwo agika maundu maingi no wathani ukoragwo uhana atia thiini wa Biblia na maandiko na nikio tukiri na Pastor Joseph Chege. Good morning sir. Good morning. Kuhana atia? Thina uru. We ni watuteire we. Yes. Kai wathire ku? Ni ndoka. Ni woka. Mwaka mweru ndagikuona gwa Kameme. Tukirogia mwaka andu magiukothe. Andu ni mokire muno tukuroga mwaka. Tukihura ku nginya tukia handu tungikara nginya andu magikara bara. Niguo. Na twacokeria Ngai ngatho. Yes. Tondu twokite niguo tuhoe. Niguo. Na turuge mwaka. Ngai agitwira mwaka wa 2020. Niguo. Ni mwaka muthaka. Amen. It's a beautiful year. It's a beautiful year. Yeah. Ndenda wambe umageithie kamera ino na nigetha umaririkanie ritwa riaku. Murori wa Kameme TV hamaritwa jitagwo Pastor Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus the Way Ministry tukoragwo hari ya Ruiru hakwina thukuru wa Zitek na nindagukaribisha thiini wa program ino mwaka uyu wa 2020 na nijue mwaka uyu uko wi muthaka thiini wa muturire waku. Amen. Karibu sana. Asante. Yes. Taba the expectaga mwaka wa ruga ni tukuonana ugikorwo wina mihango to ni ndenda guheane ndumiriri ya mwaka uyu no ukorwo kimambiriria na ndumiriri ya mwaka uyu aririko. Ndumiriri ya mwaka uyu ni ya twathomaga Ecclesiastes ithatu muhari wa 11 ati Ngai ni atumaga maundu mothe magirire na githunguga he makes things beautiful in its own time. Amen. Na Ngai agitwira ni mwaka ekweheria nguo ya giconoko. Amen. The garment of shame. Yes. Na tuhumbe na nguo ya riri. Hallelujah. Na agitu direct ura tugwika na ngambe gutariria andu wenda guikara muturire mwega muturire wambagia kuma na iguru. Yes. Gutiri hindi ungihotana agikorwo kuma iguru riaku kwina thina. Yes. Mutu ungikona thina ona maguru matingithie handu na Ngai akindeithia kwira andu about this country. Yes. Uria ajirire ni wega tuhoere muthamaki. Yes. Tondu kuhoera muthamaki uria turamuhoera agie na hinya agie na ugi tondu kwi maugi meri thiini wa muturire kwina ugi wa gukuthi na kwina ugi uria uma kwi Ngai. Yes. Ugi uma kwi Ngai no Ngai ungiuheana. Amen. No ngioneka atia no tuhoire muthamaki agie na ugi ucio wa Ngai. Yes. Tondu ngoro ya muthamaki ikoragwo ruhi-ini rwa Ngai. Iguo niguo kirikano kiugaga thiini wa Proverbs 21. Ngoro ya muthamaki ikoragwo guoko-ini kwa Ngai na amitwaraga uria arenda. Koguo mungihoera ngoro ya muthamaki Ngai ekumitongoria uria arenda na muthamaki arikaga uria Ngai arenda. Amen. Na twamuhoera tubatie kumenya thiini wa utongoria wothe ona mundu uria muru kana uria mwega ni Ngai
uheanaga wathani. Allah. Nĩ kĩrĩkanĩro kiugaga ũthamaki wothe umaga kwĩ Ngai. Na nĩguo Kenya mwaka witũ ũkorwo wĩ mũthaka, nĩ wega twambie harĩa igũrũ. As the church, twĩna wanasiasa me wĩra wao gũteta. Nĩguo. No igua gũteta. Kanitha e wĩra wayo. Nĩguo. Na wĩra mũnene wa kanitha nĩ kũhoya. Nĩguo. Na nĩkĩo Jesu augire, my father's house shall be called a house of prayer. Yes. Nyũmba ya Ngai nĩ ya mahoya. Andũ macemanie mahoe na mambe mahoere mũthamaki na thamaki ao. Mũtungatĩri ndĩrenda nyendaga twambĩke ndereti na mamwaria ma ũrĩa nĩ ibuku rĩa Ngai Bibilia. Tũkwambĩrĩria gũthoma ha. 1 Timothy chapter 2. 1 Timothy from verse 1. 1 Timothy chapter 2 verse 1 nginya kĩ? No tukinyie 4. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Pastor Joseph Chege na nĩ atũheire ndũmĩrĩri ya mwaka atĩ nĩ gũkorwo it is a beautiful year. It is a beautiful year. No hĩndĩ ciothe ũngĩheo ndũmĩrĩri no nginya kwĩna makinya marĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩra. Na ikinya rĩa mbere akiuga nĩ kũhoera mũthamaki wanyu tondũ irathimo na ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo rũhĩ-inĩ, na nĩkĩo tũrathoma 1 Timothy kamũhari ga kerĩ. Nyambĩrĩrie mũtungatĩri. 1 Timothy kamũhari ga kerĩ ĩrauga verse 2 chapter 2 kwambĩrĩria mũhari wa mbere ĩrauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũria nĩ atĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũria ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũria nĩ atĩ kũhoyagwo mahoya ma gũthaithana ma kũũria kĩrĩa mũrenda na ma gũcokia ngatho. Mahoya macio marĩhoyagwo Ngai nĩ ũndũ wa andũ othe, na ningĩ mũhoyagĩre athamaki na anene othe. Mahoya macio nĩ marĩtũmaga tũikarage tũhoreire, twĩna thayũ, na nĩ tũrĩkoragwo tũtĩĩte Ngai na tũtarĩ na mĩtugo mĩũru. Ũndũ ũyũ nĩ mwega na nĩ wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai mũhonokia witũ. O we wendaga andũ othe mahonoke na mahote kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai nĩ ũmwe nake ũrĩa ũiguithanagia Ngai nĩ ũmwe nake ũrĩa ũiguithanagia na Ngai na andũ nĩ ũmwe na nĩ mũndũ o we Kristo Jesu. Nona hau? Nĩ ndona. Mahoya nĩmo ma mbere, andũ mambe mahoe na mahoere athamaki nĩguo mũikare na ũhoreru, mũikare wega. Koguo wenda gũikara wega handũ hothe ũrĩ, hoera ũcio wĩ igũrũ rĩaku. Haya, nyitithanie na gĩkĩ kĩngĩ nĩgetha tũthiĩ break tũcoke. Ũkũnjĩrĩte Aroma 13 verse 1. 13 verse 1. Tũgĩthina nĩgetha tũkorwo tũgĩũtũke tũthathaũre ciothe. Aroma 13 kwambĩrĩria ĩmwe ĩrauga atĩrĩrĩ, no mũhaka mũndũ o wothe athĩkagĩre arĩa maathanaga nĩ ũndũ wathani wothe ũheanagwo nĩ Ngai na arĩa maathanaga maheagwo wathani nĩ Ngai. Kwoguo mũndũ o wothe ũrĩa ũtathĩkagĩra arĩa maathanaga nĩ watho wa Ngai akoragwo agĩkararia, na mũndũ o wothe wĩkaga ũguo nĩ ciira erehagĩra we mwene. Arĩa maathanaga ti agwĩtigĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga arĩa maathanaga ti agwĩtigĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ciĩko njega, no nĩ agwĩtigĩrwo nĩ ũrĩa wĩkaga ciĩko njũru. Werĩ no wende kwaga gwĩtigĩra mũndũ ũrĩa ũrathana, gĩkage maũndũ marĩa mega na nĩ arĩ kũganaga, tondũ we nĩ ndungata ya Ngai na wĩra wake nĩ wa gũtũma we ũgunĩkage. Yes. Twĩna Pastor Joseph Chege na tũkwamba gũkorwo tũkĩrikĩria na nĩgetha ũkĩo tũthathaũrĩre Aroma na ibuku rĩa rĩu rĩngĩ twagũkorwo tũgĩthoma. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na nĩgetha tũmenye tũkwĩgwatĩra irathimo atĩa na tũngĩgwatĩra irumi atĩa. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Njĩtagwo Gwathikira Kariuki na nĩ ngwendete mũno makĩria, ndũkamake, ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in Jesus name. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria.